Ekuirwo atano aria marakuruhanio na tharikiro mukawa-ini wa Dusit nimakinyirio igoti-ini ria guku Nairobi na kuhingirwo kwa ihinda ria thiku 30. Mucirithania wa igoti riu Martha Mutuku ake mwena wa thitango ruutha na kuhingira Ekuirwo acio nigetha borithi mahote gũtabania uthuthuria kinyi. Atano yare ni Joel Ng'ang'a Olivia Kanyago Muthe, Gladys Kara Justus, Guled Abdihakim na Osman Ibrahim mekuhingirwo rumande rungu rwa borithi rihuranaga na wikinaĩ gũkũ muciĩ wa Nairobi. Maya mokĩte rĩrĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Haji athondekete gĩkundi kĩa mawakiri atatũ arĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria cira-inĩ ũcio. Maya magĩthiaga na mbere nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo, andũ arĩa marakuire no marathiĩ na mbere gwĩkinya gũkũrana mĩĩrĩ ya andũ ao. Nake minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Monica Juma na mũrũnawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nimeranĩire kũnyitanĩra na mabũrũri ma nanja harĩ kũhũrana ciĩko cia wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ, magĩcokeria ngatho mbirarũ cia mabũrũri ma nanja iria nateithĩrĩirie kũhonokia andũ nyũmba-inĩ ya Dusit. Magaidi washindwe. Na wonjoria kuma mwena wa Isli ni matafanire mũrũngano wa thayũ magĩkũmithia tharikiro ĩno na njĩra nene. We close all the shops to show solidarity with Kenyans who we lost at Riverside. We show that our society are against what had happened. As a members also we lost 2 of our members in that attack. We want to show that we do not belong to them, they do not belong to us. They do not represent us, we do not represent them. We are against the evil act. As all Kenyans, let us stand up and fight against this heinous act. Rũhonge rwa uthuthuria no rũthiĩte na mbere gũtabania uthuthuria gũtigĩrĩra arĩa othe maranyitĩrĩra itemi tharĩkĩro-inĩ ĩno nĩ moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.